Nyũngũ ĩno ya gĩtheri mathukuru-inĩ maingĩ ma mwena wa mũhuro wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩyo ĩrahe arutwo aingĩ mwĩhoko wa gũkindĩria thukuru. Kũratuĩka arutwo aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ thukuru kumanagia na kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu, amu famĩlĩ nyingĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Tuligundua kwamba kumekuwa na changamoto kwa sababu ya ukosefu wa chakula, watoto wamekuwa hawaendi shule, na tuliweza kujaribu kutembea kiangalia, tukaona kwamba ni kweli watoto wengi katika lower areas ya Ndaragwa walikuwa hawaendi shule, na hii imekuwa inachangia matokeo mabovu kwa mitihani ya kitaifa. Thĩna ũyũ ũtũmĩte atongoria a gĩcigo kĩu kũnyitanĩra na thirikari kũheana ũteithio wa irio mathukuru-inĩ ta Kĩrera, Mayũ, Wangũi na Subego. Tondũ na turn-up thaa ici ya rĩrĩa ciana iraiguire nĩ kũrĩ na irio iraheanirwo gũkũ cukuru, nĩ ciũkĩte kwa wĩingĩ mũno, nginya iria irarĩ mĩciĩ ona iria citakoretwo igĩũka nĩ tondũ kũrĩa mĩciĩ kwĩna ng'aragu. Aciari aingĩ mahũthagĩra magetha mao ma mĩgũnda kũrĩha bithi, ona gũtuĩka ũcenjia wa rĩera ũtũmĩte magetha manyihe. Mũciari ũcio mbembe wona mũgũnda nĩyo ehokete agoka kũrĩha bithi nayo, no rĩu ndĩkuma mũgũnda koguo ndangĩhota gũka kũrĩha bithi. Mwana ũcio nake ainũka hwaĩ-inĩ ndangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo environment ĩyo ya mũciĩ ĩkamũ affect, no kacukuru ĩkamũ affect, tondũ tiganĩta rĩu mũhecimiwa atũririkanĩte na njĩra nene, mwana ũcio aragaga kĩndũ gĩa kũrĩa mũciĩ na akaga kĩndũ gĩa kũrĩa cukuru, koguo at the end of the day mwana ũcio ndangĩ concentrate ona akĩendaga. Mũmbunge George Gachagua na atongoria angĩ a Ndaragwa makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari kwanĩrĩra gĩcigo kĩu ta kũmwe kwa mĩena ĩrĩa mĩũmũ nĩguo mahote kũgunĩka na motungata ma bata. Ahoya thirikari nĩ ũrĩa kũhana rĩu moke meyonere gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hoe mũno tũtuĩke andũ a kũndũ hardship, nĩgetha tũheagwo irio cia kũrugĩra ciana mathukuru, na arimũ aitũ nao maheagwo hardship allowance. Na ningĩ ũhoro wa school feeding program twatuĩka declared as an ASAR nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia na njĩra ya mwanya mũno, nĩgetha ciana citũ ihote gũkorwo igĩtuĩka maintained cukuru. Pia tumeenda hatua zaidi, tukaweza kuongea na walimu wakuu, tukawaambia kwamba wasiweze kufukuza watoto waende nyumbani, because wakienda nyumbani bado hakuna hata pesa kule. Mahinyĩrĩirie bata wa gwetha njĩra itiganĩte cia kũgitĩra arĩmi ta wenji wa ndobori na thiranga, itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria aikari kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkuona maĩ marĩa ma bithi, na maĩ macio moka nĩ tũgwĩka irrigation gũkũ, na tũtigũcoka gũthumbũra thirikari atĩ ĩtũhe irio. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.